Thibitarĩ-inĩ wa Ruiru kaunti ya Kiambu nĩ kwa ataaramu a magego na kanua magomanĩte mũcemanio wa kũheana mathomo megiĩ bata wa gũthingata ũtheru wa kanua na maumĩrĩra ma kũhũthĩrĩria ũtarani wao. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri wonanĩtie atĩ mĩrimũ ya magego na kanua nĩyo ĩragagia andũ aingĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 ana mena magego menjeku, no aingĩ nĩ arĩa marĩ na mĩrimũ itiganĩte ya kini. Oral diseases are the most common diseases worldwide, and in Kenya, about 4 out of 10 people have dental decay and 98% of people have gum disease. Na beno kũratuĩka icũngĩrĩirio hanene nĩ ũndũ wa aingĩ kwaga gũkinya magego ũrĩa gũbatiĩ, ndagĩtarĩ makiuga harĩa amwe matiagĩra ikinya nĩ gũkinya magego rita rĩmwe harĩ mũthenya handũ ha maita merĩ kana matatu, noho gũkinya magego na mũkinyo ũrĩa mũndũ atabatie kũhũthĩra, makiuga mũndũ ndabatie kũhũthĩra mũkinyo ũmwe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩkĩrĩte 3. Ndũkahũthĩre mũkinyi gũkĩra mĩeri 3 na kana yanjĩrĩria kũbutuka nĩguo wagĩrĩirwo kũhũthĩra mũkinyi ũcio. Ihinda-inĩ rĩu andũ nĩ matarĩtwo bata wa gũcerera ndagĩtarĩ wa magego maita matanyihĩire merĩ o mwaka, no ti rĩrĩa mũndũ ehĩrwo nĩ ruo rwa magego, kuona kũrĩ na motungata mangĩ ma magego marĩa arigiti a magego maheanaga ta gũthambia magego mahinda kwa mahinda na macini cia kĩrĩu kũrora ndariri cia mĩrimũ ya kanua ĩrĩa ĩngĩyumĩria mũndũ atekũmenya gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndũgire gũka rĩrĩa waturwo nĩ magego. Magego nĩ ta ngari, wagĩrĩirwo kũmĩtwara service every time, ya koguo magego twĩraga andũ no nginya ũthiĩ wonekane ndagĩtarĩ wa magego at least maita merĩ o mwaka, nĩgetha tũhote kũmenya nĩkĩ gĩgũkinyĩrĩirie na nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũteithĩke okorwo hena thĩna wothe tũngĩona. O mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme na indo iria ingĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya kini kana magego, kuona kũrĩ na ũhotekeku wa mũndũ kũrwara mĩrimũ ĩngĩ ũgwati ta kansa ya kanua. So a lot of things can cause oral cancer, like chewing tobacco, smoking, and sometimes it just can happen. So the best thing to do is always to go get regularly checked up so that we can detect it early. Ukiona okorwo hena thakame wa kinya magego, hena swellings kanua-inĩ, he magego marainaina matagĩrĩire kũinaina, na kana kwĩna gũcenjia kwa rangi kanua-inĩ, macio nĩmo maũndũ wagĩrĩire kũrora nĩgetha ũkĩmenye nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego. Na nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa gũtigĩrĩra andũ nĩ mathingata ũtheru wa kanua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kaunti ya Kiambu nĩ hingũrĩte ceceni njerũ ya ũrigiti wa magego thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Ruiru ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheana motungata ma ũtheru wa kanua kũrĩ mũingĩ kwambĩrĩria mweri tũrorete. Rĩrĩa ũrahũthĩrĩria gũthingata ũtheru wa kanua ta gũkinya magego, gũcerera ndagĩtarĩ wa magego mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, menya ũrekĩra ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ itiganĩte ta kansa ya kanua. Wanjirũ Inooro TV, thibitarĩ-inĩ wa Ruiru, kaunti ya Kiambu.